Ndamwĩhoya. Itũũra-inĩ rĩa Karauka, mwena wa Kambathi, kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩkuo igongona rĩa kũhurũkia Wahome Gĩchũkĩ, mũtumia wake na ciana ciake igĩrĩ rĩtabanĩirio. Andũ a bamĩrĩ ya Wahome nĩ hĩndĩ mararikĩria igũtha rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ endwa ao, makiuga ona makĩganaga wega wa Wahome na mũtumia wake, ũnyitanĩri wa bamĩrĩ, mũingĩ na atongoria nĩguo ũramahũthĩirie mũrigo wa gũthika anaya. Tunakubali tu, manake Mungu naye yeye ndio anajua. Sisi kazi yetu ni kukubali na kuitikia na kuambia Mungu ni asanti, lakini sisi wenyewe tutabaki tu na kitu kwa moyo, lakini Mungu tu ndio anajua. Susan Muthoni nĩ kairĩtu karĩa gaitũ kanini ka last born. Nĩ tũrakendete mũno na niĩ nĩ niĩ ngoretwo njikarĩte nako ihinda rĩrĩa inene, ona ngwĩciria ona kũrĩ my dad, tondũ nĩ ndakendete mũno, nĩko twatigĩte onako ge kanini, rĩu ndagakuire tarĩ kana gakwa. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩ mũmbunge wa Subukia Samuel Gacobe, ũrĩa wĩikĩtie rĩtana rĩa kũũria matereba magĩe na ũmenyereri barabara-inĩ. Tukageria mũno gũtuĩka wangaribu na kũrora na gwĩtĩkĩra kũrora mĩtaratara ya barabara nĩguo tuhakikishe kwamba mĩtino ta ĩno ĩgĩũka nĩ twageria gwĩthema. Thabarĩ ya Gĩchũkĩ na bamĩrĩ yake kuma Subukia mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku yahoreire gatagatĩ ga itũũra rĩa Rwaka na Marũrũi, makĩhũndũka gĩikaro-inĩ kĩao itũũra-inĩ rĩa Nairobi thutha wa kũrĩanĩra na bamĩrĩ yao mũtino ũrĩa wahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa kiumia gĩa tarĩki 28. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inasema walikuwa wamejisimamia.